Itua rĩa mũcirithania Nzioki Makau rĩa kũrũgamia kwa ihinda kamĩtĩ cia mbunge gũthũrima andũ arĩa mathukĩtwo iturwa-inĩ cia andĩki akaru rĩgĩkinya mbunge, andũ atandatũ gatagatĩ ga 12 arĩa mabangĩirwo kũgerekwo kabirũ nĩ mekũrĩkanĩtio nao ona gũtuĩka gũtuthũkĩte wagagu wa mwerekera wa cikaro cia mĩaraho. Whenever I do approach a trade negotiation, I will look at it as an economic partnership. So we will use trade as the basis to start talking and basically get market access. I'm looking forward to closely work with this team, with you, Chair, so that we can transform the vision, the KK vision and the hope to sustainable investment solution to address the problems our people are. Ngwatanĩro ya mawakiri nĩyo ĩhanyũkĩte igoti-inĩ kĩenda wamũrani wa andũ 51 iturwa-inĩ icio ũteanĩrio nĩ kwaga ũiganania wa ndũrĩrĩ, atumia, andũ ethĩ na arĩa me mawathe ta ũrĩa gatiba ĩkoragwo yathĩrĩirie. Ona kũrĩ o ũguo, ũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ugĩte atĩ amũrwo maumĩte kaunti-inĩ 43 gatagatĩ-inĩ ka 47, na ũguo nĩ kuga atĩ ikĩro cia ũiganania nĩ cihingĩtio. What would you do differently to ensure that the people who live, our Kenyans who live here to go look for opportunities are not mistreated? No Kenyan should be able to exit our borders to go and work in a particular jurisdiction, particularly in the Middle East, without the knowledge of our authorities. Arĩa mathũrimĩtwo matarĩirie mĩbango ĩrĩa mekũgathĩka kwarahũra wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ, kwambatĩria kĩũga gĩa Kenya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na thĩ handũ ya rũma, na ũrĩa ũrata wa Kenya na mabũrũri mangĩ ũkũguna akenya wonjoria-inĩ, no igũrũ rĩa mothe kũgitĩra ihoto cia akenya arĩa mathiĩte nja gwetha njĩra cia mĩaramano. The diaspora policy tries to do is to think of our Kenyans abroad as our ambassadors, using that word very lightly, as our ambassadors of culture, of development, and of other issues. We want people to see them there and think of Kenya and have good associations with that. Patrick Mariru, ũrĩa wamũrĩtwo ta mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrangĩri, nĩ eheretie ũhotekeku wa kwanĩka ngirimiti cia thũgũrĩ cia mbirarũ kũrĩ mũingĩ, tondũ nĩ ũndũ ũngĩikia bũrũri ũgwati-inĩ wa kwenderia thũ thiri ciaguo, o agĩtetagĩra itua rĩa thirikari rĩa gũtũma mbirarũ mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa DRC. It is a shared responsibility within the East Africa. And we're just doing what we agreed to do. And as I said, the DRC question, the decision we made and took as a country is the right one. Thengi ya igoti kũrũgamia mũbango wa gũthũrima andũ arĩa mamũrĩtwo kũrũgamĩrĩra honge itiganĩte cia thirikari ta andĩki akaru, mbunge ĩnyitĩrĩire atĩ no ĩgũthiĩ na mbere na mĩbango ya kũmathũrima tondũ nĩ ya bata harĩ gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria motungata mayo kĩhinyio. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.